Andaitunda rega tondu karia we wiki. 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 Wandarungathio ukagetho ryo wiki. Wandarungathio ukagetho ryo wiki. Wanda musene ukagetho ryo wiki. Wanda musene ukagetho ryo wiki. Tondu itunda ya mawiko titamare atuandaga mugunda ya mugunda no uteithio ona koro wandirio re wiki. Andaitunda rega tondu karia we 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 wiki. Wanda wendani ukagetho ryo wiki. Wanda wendani ukagetho ryo wiki. Wanda ryotana ukagetho ryo wiki. Wanda ryotana ukagetho ryo wiki. Tondu itunda ya mawiko titamare atuandaga mugunda ya mugunda no uteithio ona koro wandirio re wiki. Andaitunda rega tondu karia we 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 wiki. Wandaria thayo ukagetho ryo wiki. Wandaria thayo ukagetho ryo wiki. Wandaria uthingu ukagetho ryo wiki. Wandaria uthingu ukagetho ryo wiki. Tondu itunda ya mawiko titamare atuandaga mugunda ya mugunda no uteithio ona koro wandirio re wiki. Andaitunda rega tondu karia we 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 wiki. Waiguanira tha ukagetho ryo wiki. Waiguanira tha ukagetho ryo wiki. Waiguithania riangi ukagetho ryo wiki. Waiguithania riangi ukagetho ryo wiki. Tondu itunda ya mawiko titamare atuandaga mugunda ya mugunda no uteithio ona koro wandirio re wiki. Asante sana Reboro kamuno makiria John Keheko. Andaitunda rega amwitunda uriega ukagetha urio wika. Wahanda rumena noru ukagetha. Wahanda wendo ukagetha wendo. Wahanda gutugana ukagetha gutugana. Wahanda kwaria ciene. You know, tondu matunda ma mugunda-ini mundu ni agiteithagio. Ihene ciokaga na ikaia. Ni utugaga mundu na kamatunda karia wahandire na thino yaku. No horo wigie matunda maciko. Macio ni ukagetha wika. Na hoka ni kugetha macio nduteithagio. Amukire mundu ahandaga
nikio agethaga. Good morning, good morning, good morning. Umuthi ni TVT Thursday. Kwero ate muthikiriria wa Inoro hari hothe ukiri thiini na nja wa bururi witu wa Kenya. Karibu sana thiini wa tabarira ya thereruka muthenya wa ira tutirari nawe. You know, but today I'm here. Reta riakwa ni wa karira wanyu tu. Na niĩ ngagicokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwega ngetwo Wanjirũ wa Fausto mwĩhoko nĩ atĩ wĩ mwega warahũka wĩ mũgima Ngai nĩ akũmenyerera na Ngai nĩ athiĩte na mbere na gũkwenda mũno makĩria tũkehoka nĩ wĩharĩirie nĩgetha mathaa maya merĩ tũrathimwo na kiugo kĩa Ngai Ngai atuĩke wa gũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tabarĩra itũ Ngai akorwo arĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro nĩ tukorwo tukimenya ati tugikinya kurikia kana tugikinya gutiriha ithuĩ no tũgũcoka harĩ Jehova tumwĩre nĩ thengio nĩ ũndũ wa tabarĩra ya ũmũthĩ tumwĩre nĩ thengio nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ mwega na makĩria nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo tondũ nĩ agũtuongerera hinya nĩ tũkwamũkĩra thayũ wake na rũcinĩ rwega rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩtwa rĩrĩ hinya nĩ rĩtwa tũgwetaga mũthikĩrĩria tũgatuĩka kũhona rĩtwa twanagweta tũgatuĩka kwamũkĩra rĩtwa twanagweta tũgatuĩka akũiganĩra karibu sana nĩgetha tũgwete rĩtwa rĩrĩ tũtuĩke akũhoya rĩtwa rĩrĩ na makĩria akwĩnyerekia mbere ya rĩtwa rĩrĩ rĩnene rĩtwa rĩa Ngai na karibuni sana thaa 10 rĩu ndona ina dakika 11 na mũthĩ nĩ tariki 12 wa Feb twatigie thikũ ĩmwe tũingĩre 14 we nĩ ũtambũraga Valentine harata kwa gutambura ndwana kumikirira ndimikagirira oguo no nindikimĩtambũraga no wĩigua ũru mũthenya wa Valentine ũngĩhĩtũka mũndũ wakwa taririkanitie ũndũ ona ũrĩkũ aca no nĩ hinya ariganĩrwo ndirĩ ndona ariganĩirwo ndĩrona ariganĩirwo na bathi ndariganagĩrwo kethĩna andũ arĩa matahana kũgwĩra nĩo magwagĩra wendo arĩ witũ karibu sana we nĩ wĩkĩrĩire ndiũĩ I don't know ndiũĩ ndiuga kana ca ndiũĩ ona ndiũĩ cihĩtũkaga atĩa ndiũĩ ũrĩa citũkoraga na igacoka ikahĩtũka noguo kwanja this year a weekend gũthũkia mũno weekend ũyũ nĩ ngakorwo ngĩthoma mohoro gũkũ koguo I am busy I've decided to make myself busy yes with things that matters mambo ya dunia tunawachana nayo ndikana nĩrona mũndũ mwĩnyihia na enyihĩtie nĩ ũndũ wa thĩna nĩ kũrĩ ahonokia ingĩ menyihagia nĩ ũndũ wa thĩna cio nĩo mũndũ ũgwĩtwo wa Rũkemi arenda kũmaririkania ndwarĩ witũ nĩ thĩna wa gũtuĩte witũ Gĩtikũhonoka we wahonokete thĩna warĩ naguo njugage nĩ ũthingu muya waku na thingu kweli cimanĩte na thĩna wa gũtuĩte ũguo na niĩ njugage nĩ ũthingu tũmire gwitũ tondũ we ndwarĩ witũ na tũtigire tondũ we ndwarĩ witũ thĩna wa gũtuĩte witũ ndwarĩ witũ tũramire kũrĩ ithuĩ tondũ ndwarĩ witũ nyumoranagia kae gwagire atĩ ũgĩcenjia tũmire gwitũ tondũ we ndwarĩ witũ matũtigire tondũ we ndwarĩ witũ thĩna wa gũtuĩte witũ ndwarĩ witũ tũramire kũrĩ ithuĩ tondũ ndwarĩ witũ
gũkĩire ũgĩtherema ũgĩcenjia mũthiĩre na mũtugo ũrĩa wagĩa na indo kanitha ũkĩmĩtiganĩria na rwenyu ũkĩmate othe Tũmire gwitũ tondũ wendwa nĩ witũ na tũtigire tondũ wendwa nĩ witũ thĩna wa gũtuĩte witũ ndwarĩ witũ athamire kũrĩ ithuĩ tondũ ndwarĩ witũ Ulikuwa mathena ndũgakinyia mũndũ muoyo-inĩ Tũmire gwitũ tondũ wendwa nĩ witũ na tũtigire tondũ wendwa nĩ witũ thĩna wa gũtuĩte witũ ndwarĩ witũ athamire kũrĩ ithuĩ tondũ ndwarĩ witũ Mokaine mamunga wene Mũtigĩra nguo ndakaĩtherie Ngai wake Ngai arĩ igũrũ agĩkena nake mũtua mũthamaki Tũmire gwitũ tondũ wendwa nĩ witũ na tũtigire tondũ wendwa nĩ witũ thĩna wa gũtuĩte witũ ndwarĩ witũ athamire kũrĩ ithuĩ tondũ ndwarĩ witũ Nĩguo kagaya muoyo kĩũgĩa na indo na nĩumagwo naguo tonga nĩũmbũkaga ũrĩa ũthingu kagaya muoyo tonga nĩ wa gũkũ thĩ Tũmire gwitũ tondũ wendwa nĩ witũ na tũtigire tondũ wendwa nĩ witũ thĩna wa gũtuĩte witũ ndwarĩ witũ athamire kũrĩ ithuĩ tondũ ndwarĩ witũ Thĩna wa gũtuĩte ũguo na niĩ njugaga nĩ ũthingu Tũmire gwitũ tondũ wendwa nĩ witũ na tũtigire tondũ wendwa nĩ witũ thĩna wa gũtuĩte witũ ndwarĩ witũ athamire kũrĩ ithuĩ tondũ ndwarĩ witũ Eke tuokira na kũgũrũ kũrĩkũ kũu tuokira na ici cia ndwarĩ witũ Bishop wa Rokemi agĩtũkinyire cihandĩte wega thaa 10:19 gũkũ arĩ kwa Inooro FM tũgĩthererũka rũcinĩ niĩ ngĩtĩka wa kororo wanyu tu na niĩ ngĩtĩka wa Njirũ wa Fausto thererũka TBT na gũtwarĩria gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ kũrĩa gwa 22989 SMS number na WhatsApp number ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora nĩ ya 0722 200-720. Yes, coke tumarikanĩte kũrĩ mwena wa Facebook Inooro FM. Tũrĩ live kũrĩ mwena wa YouTube, tũrĩ live kũrĩ mwena wa TikTok ya Inooro FM, tũrĩ live kwa wakarũ wanyu tũrĩ live. Na koguo ũgũtwamũkĩra na nenda ciothe cia ũkinyanĩria. Na thengi ũguo ciothe tũtirĩ tuoka moko matheri, especially now it's Valentine. Titiri na besha kwĩra gwachangamkia Krisi. Yes. Na ũrabatara gwĩka atĩa? Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria. Ũrabatara gũciũkia kĩũria kĩmwe kũrĩa gwachangamkia Krisi na njĩra ya kũhihinya *236*2#.
star 236 star 2 hash. Wona wacokia kiuria kiu ugakorwo kiheo points igana rimwe, na points icio igana rimwe igakuhotithia we kuinuka na shilingi 10,000 10,000 Kenyan shillings. Ici nĩ mbia iheagwo andũ o rũcinĩ. Ici nĩ mbia mũthikĩrĩria wakwa ũngĩkorwo wĩna gathĩna tũngĩkũnengereria, wamwĩra gũkĩte rĩ, wamwĩra gũthererũkĩte rĩ, we ũkorwo nĩ wethũkũmĩra ciaku. Angĩkorwo thiaga gĩbarũa gĩa kũrĩhwo o mũthenya, ũkarĩhwo 500, ũkarĩhwo 1000, ũkarĩhwo 300, rĩu nĩ ngwenda kũmenyithia atĩ no ũtĩre gĩbarũa kĩu ũhetwo shilingi 10,000 kuma gũkũ kwa Inoro FM. Angĩkorwo nĩ ũrĩhaga nyũmba thĩ wa shilingi 10,000 no igũteithia. Angĩkorwo no wĩkĩga shopping no igũteithie, no wĩkĩre ngari maguta no igũteithie, and of course our very own Muremi here anaweza to guide 10,000 tũngĩkate nacio. Twaigĩra mwena wa ũrĩmi. 10,000 ndũkĩhota kũgũrĩra okorwo wĩ mũrĩmi wa ngũrũwe, ndũkũkĩgũrĩra ngũrũwe ciaku ngũnia ta 3 ũguo. Exactly. Na ũgũre cia Soen Wina. Na ũgĩkĩgũre ndawa kadhaa cia multivitamin. Na nĩ cikũrĩarĩa tũkũrũwe tũu twaku. Exactly. Koguo shilingi 10,000 nĩ mbeca nyingĩ mũno githĩ tiguo? Ni especially ũrokĩirwo thaa ici rũcinĩ gũtarĩ kaũndũ hihi ũngĩkorwo gĩgĩkĩte, no kũhihinya tu ũgũthiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku harĩa hakũhũra. Nona wathi thimũ-inĩ yaku hau hakũhũra ũhihinye star 236 star 2 hash, ũgũre tigiti waku, ũheo kĩndũ gĩtagwo points igana rimwe. Cio ti nyingĩ mũno Wanjirũ. Ĩni wona weka ũguo rĩ, nĩtũgĩkorwo njaga. Nĩnjũĩ nĩtũgũthiĩ mbere ya Ngai na mahoya, no wega tũtagĩtambũre andũ maigana na arĩa maranjĩra marĩ mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, and especially today being on Thursday. Ũmũthĩ nĩ TBT. Mũno makĩria nĩtugaga hĩndĩ ya kwĩ TBT cirũ tũkĩririkana maũndũ marĩa ma tene. No wega tũkaririkana kũrĩa Ngai atũrutĩte, tũkamũcokeria ngatho. Tondũ TBT ũmbĩtwo kana mũthenya wa TBT nĩ wa kũririkana maũndũ ma tene marĩa mahĩtũkire, ũkaigua andũ makĩririkana ũrĩa matarĩaga, angĩ mathiaga cukuru matarĩ na iratũ, you know, angĩ ona mathomeire kwene, angĩ mathomire magũrũ matheri, na rĩu wĩna ngari yaku. Maũndũ macio waririkana kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũno makĩria. Koguo TBT ya mũthenya wa ũmũthĩ no wega tũcokerie Ngai ngatho nĩ kũrĩa tũrutĩte, nĩ mbara tũrũĩrĩire, nĩ gũtwenda twendete. Wacokia maitho na thutha, wona ũrĩa andũ maigaga na ũrĩa ũtariĩ thaa ici, ũkona wega wake, no tugi wake, no thingu wake Shirũ. Amu itũ tũrutĩtwo kũraihu mũno nĩ tha. Mũndũ wĩtagwo Karongo wa Mũraya aigaga wahotanĩrwo mbara nĩ tha. Mũthenya wa ũmũthĩ tũririkanagia maũndũ maingĩ megiĩ tha cia Ngai. Yes. Ndagĩka ĩno rĩ, tũthake rwĩmbo rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Sammy Rongo, rĩrĩa Ngai agagũcerera. Rũrũ nĩ rũrũ gũkorwo tũgĩthagathaka maroho maitũ gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya.
Isaka Kemera, hĩndĩ ya riũa ona ũmũthĩ arĩ okuo, na hĩndĩ ĩrĩa agatua matua gũkũrora, agakorora na irora rĩa magegania. Ngai ũrĩa waheire Isaka Kemera, hĩndĩ ya riũa ona ũmũthĩ arĩ okuo, na hĩndĩ ĩrĩa agatua matua gũkũrora, agakorora na irora rĩa magegania. Marora ningĩ ũkona tarĩ thenema, sarerwo nĩ Ngai atĩ nĩekũgĩa mwana, erora mĩaka ambĩrĩirie gũtheka, ndũkamake mĩaka ĩthire ta ĩigana, bata no gwetererwo tarĩ na nganja. Ngai ũcio wokire kũrora Sara, hĩndĩ yakinya no agoka gũkũrora. Ngai ũrĩa waheire Isaka Kemera, hĩndĩ ya riũa ona ũmũthĩ arĩ okuo, na hĩndĩ ĩrĩa agatua matua gũkũrora, agakorora na irora rĩa magegania. Ngai ũrĩa waheire Isaka Kemera, hĩndĩ ya riũa ona ũmũthĩ arĩ okuo, na hĩndĩ ĩrĩa agatua matua gũkũrora, agakorora na irora rĩa magegania. Isaka Kemera, hĩndĩ ya riũa ona ũmũthĩ arĩ okuo, na hĩndĩ ĩrĩa agatua matua gũkũrora, agakorora na irora rĩa magegania. Ngai ũrĩa waheire Isaka Kemera, hĩndĩ ya riũa ona ũmũthĩ arĩ okuo, na hĩndĩ ĩrĩa agatua matua gũkũrora, agakorora na irora rĩa magegania. Ngai ũcio waheire Isaka Kemera arĩ okuo, na rĩrĩa agatua gũkũrora, mwana witũ nĩ agakorora na irora rĩa magegania. Ngai ũcio heanaga kĩmera ona rĩrĩa gwĩ kũmũ. Ngai ũcio heanaga kĩmera ona rĩrĩa gũtarĩ na njĩra. Ngai ũcio turaga njĩra gatagatĩ-inĩ ka iria. Ngai ũcio heaganaga maĩ kũu werũ-inĩ kũrĩ Hagai arĩ. Ngai ũcio ũtũmaga ciana cia Israeli kagũthĩrwo ihiga gũkaima maĩ. Ngai ũcio wa kũheana kĩmera arĩ oho. Ngai ũcio ũtũmaga mũtumia auma atahwo maguta makagĩa na ndigithũ. Ngai ũcio arĩ oho. Ngai ũcio ũtũmaga mũtumia akaruga kamũtu. Ngai ũcio arĩ oho. Ngai ũcio watũmaga Elijah na agacoka akamũtũmĩra gĩa kũrĩa kũhĩtũkĩra nyoni cia rĩera-inĩ. Ngai ũcio arĩ okuo. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twenda gũkũmĩrĩria tũkwĩre no arĩ kũgegia, na rĩrĩa agatua gũkũgegia andũ nĩ makarigwo kũrĩagĩrĩra. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kwaga gũkua ngoro. Njĩraga mũndũ nĩ gũkĩaga ũrĩa gũtarakĩte ira. Mũndũrũme ũrĩa warĩ karia-inĩ mĩaka 38 for 38 years atũraga hau gwakĩire mũthenya ũmwe tu. Akĩrwo oya kĩbarĩ wĩtware. Mũtugo wa karia kau warĩ kainjiguo mũndũ akaingĩra nĩgetha ehonere. No rĩrĩa Ngai okire, rĩrĩa Mesia okire, mũtugo ũcio ndwabuatirwo. No mũthenya ũmwe tu ũkĩaga Ngai agagwĩka kĩũndũ kĩa magegania. Ithuĩ tũtiĩrathimagĩrwo nĩ ũndũ wa pattern iria itũmaga irathimo ikinyĩre andũ arĩa angĩ. Listen to this. Ithuĩ tũtirathimagwo nĩ ũndũ wa pattern iria itũmaga kana iria ihũthagĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ marathimwo. Aca. Ithuĩ tũtĩkĩtie atĩ karia no kage ũteithio witũ. No Mesia no atwĩre oya gĩbarĩ gĩaku wĩtware. Yes. Karia karĩa kau njugagwo no kage ũteithio witũ. No kanua-inĩ ka Ngai kena ciugo cia gũtwĩra oya gĩbarĩ wĩtware. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mũndũ ũrageria kũrora njĩra akaga. Tiga kũrora njĩra. Tondũ Ngai witũ njĩra ciake nĩ nyingĩ. Njĩra ciake to karia-inĩ tu. Nĩ kũrĩ njĩra yake ĩtagwo oya gĩbarĩ wĩtware. Njĩra ĩtarĩ yonekana, njĩra ĩtarĩ yaiguĩka, no kahona mwana witũ.
Ngai ndageraga njĩra ĩmwe. Hapana. Ngai witũ ndageraga njĩra ĩmwe. Good morning. Inooro FM. Nĩ arĩ njĩra nyingĩ citagwo wa Karura wa Nyũtũ, na no gũkũririkania ndĩrakũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ TBT Thursday. No twandĩkĩre kũhĩtũkĩra nenda ciothe cia ũkinyanĩria, wambĩtie na kũrĩa TikTok kwa Inooro FM, ũcoke kũrĩa YouTube ya Inooro FM, ũcoke ũthiĩ Facebook ya Inooro FM, ũcoke ũgũthuke TikTok ya wa Karura wa Nyũtũ, kana kũrĩa kũngĩ guothe ũngĩtwandĩkĩra no tũgũthoma ndũmĩrĩri yaku. Amen, amen, amen. Nĩma no tũgũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩa gwa 22989. Thank you so much. Na he ciugo njega mũno wakĩaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ wa Karura cia gũkĩũmĩrĩria mũthikĩrĩria witũ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Na tũgĩciĩkĩra hinya no tũciĩkĩra hinya na kũririkana mũthamaki wetagwo Hezekia. Yes. Watongoragia kũrĩa kana wathamakaga kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Juda. Na kũrĩ hĩndĩ mũthamaki wa kũndũ gwĩtagwo Ashuri atuĩkire wa gũka na gũkĩrĩra gũkũ bũrũri wa Juda. Na nĩ agĩũkĩrĩire mũno na mbara, na mũndũ gwĩtwo Hezekia nĩ matuĩkire akũmaka tondũ ona ũrĩa andũ ake moragirwo na ona ũrĩa magĩkuire nĩ arĩrĩire Ngai na agĩkaĩra Ngai akĩmwĩra oke amonekanĩre tondũ nĩ magũthira, na nĩ wega angĩmonekana nĩgetha andũ mamenye we nĩwe Ngai. Na mũndũ gwĩtwo Hezekia kwarĩ na Isaia, nĩ kũririkana mũrata ũyũ gwĩtwo Isaia nĩ okire na agĩgĩtuĩka wa gũkĩarĩria Hezekia na akĩmũmĩrĩria na akĩmwĩra matigari marĩa magũtigara. Yes. Matigari marĩa matigarĩte meta remnants marĩa matigarĩte thutha wa macio mothe, thutha wa mbara ĩyo yothe, matigari macio Ngai nĩ agũtũma magĩe na mĩri, na magĩa na mĩri magũcoka maciare na igũrũ. Nĩ ta mũtĩ ũrĩa mũtĩ ũkoragwo ũkagĩa na mĩri ũgacoka ũgagĩciara. Akĩmera na akĩra Hezekia ndakagĩa na kũmaka tondũ Ngai nĩ agũtũma ona matigara marĩa nini, bũrũri wa Juda no ũkũrũgama rĩngĩ, bũrũri wa Juda no ũkũgĩa na mũthenya ũngĩ. Ona rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria, tũgĩthiĩ na mbere na gwĩkũmĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ. Tũgũkwĩra toguo Isaia erire mũndũ gwĩtwo kana mũthamaki ũgwĩtwo Hezekia thĩinĩ wa athamaki wa kerĩ harĩa 19 ũngĩikũrũka harĩa 30 nĩ ũkuona wega biũ akĩaria na agĩkiuga ciugo iria Ngai erĩte bũrũri ũyũ wa Juda, akĩmera na akĩmomĩrĩria atĩ nĩ agũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩa na maciaro merũ, nĩ magĩa na ũtorania, nĩ magĩa na gũtũra, nĩ magĩa na gũcoka igũrũ rĩngĩ, tondũ agũtũma mĩri ĩkarika magaciaraga maciaro na igũrũ. Onawe ũkũgĩa mĩri mũtũrĩre-inĩ waku, biacara-inĩ yaku ĩgĩe mĩri, ĩgĩe na maciaro na igũrũ. Mũciĩ waku ũkorwo wĩna mĩri ĩna thayũ, mĩri ĩgũciara thayũ, mĩri ĩgũrehe ũiguano, mĩri ĩgũkũria wendo, mĩri ĩgũkũria ũtorania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Koguo ndũgetĩkĩre ona hanini mũcukani gũkũheherera tũmĩgambo twa nduma, tũmĩgambo twa gũgwĩkĩra guoya na gũgwĩkĩra nganja, tũmĩgambo tũtakoragwo twĩ twega. Reke tũigue kuma kũrĩ Ngai, na nĩ agũtũmĩrĩria na nĩ agũtũhe hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Nĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Alright, no wega Shirũ tũmaririkanie atĩrĩrĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tuoka na kĩndũ gĩtagwo mbeca. Pesa. Mbeca nĩ tuoka nacio na tuoka nacio nĩgetha tũnengererie mũthikĩrĩria witũ o wothe ũratũthikĩrĩria. Tuoka nacio nĩgetha we warahũkĩte, we wĩ rungu rwa mũgambo witũ, we ũtwendete, we ũtũthikagĩrĩria, we ũhetwo kanya nĩ Ngai atĩ warahũka tu wekora nĩ ithuĩ ũrathikĩrĩria, we no tũkũnengereria ciringi 10,000. Na tugaga nĩ kaũndũ kahũthũ mũno makĩria tondũ ti therũ Shirũ nĩ kaũndũ kahũthũ mũno makĩria. Angĩkorwo no ũhote gũcokia kĩũria kĩrĩa gũkorwo kĩũrio, na nĩ wega tũmamenyithie tondũ mũndũ akũigua kĩũria rĩ no ecirie nĩ ciũria nditũ tũrĩa tworagio cukuru, tũrĩa tworagio high school, apana. Nĩ ciũria ciĩgemaine na Inooro FM, nĩ ciũria ũngĩhota onawe mwenyewe gwĩcokeria, nĩ ciũria ũngĩhota ona kũria mwenzako in case ũrigwo githĩtiguo no korwo atĩ wona wacokia ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũregwatĩra points 100. Points icio 100 rĩ
nicio irakũhotithia gũkorwo ũkĩnengererio ciringi 10,000. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, ngwĩka atĩa? Ũkũhihinya star 236 star 2 hash. Ũkũhihinya star 236 star 2 hash. Wona meka ũguo, Shiro witũ, wona warĩkia gũkorwo ũkĩhihinya namba ĩyo toguo werwo nĩ wakarura, ũndũ mũhũthũ nĩ atĩ wacokia he prompt ĩgũka, na prompt ĩno ĩgũka thimũ-inĩ yaku ĩgũka na kĩũria gĩkĩ nĩkĩo wagia gũkorwo ũgĩcokia, na nĩ tũramenya ũgũcokia ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ wũĩ ũhoro wĩgiĩ Inooro. We ũkoretwo ũrĩ mũrata witũ kwa ihinda, gũtirĩ ũndũ ũtomenyaga ũhutanĩtie na ceceni ya Inooro. Tabarĩra citũ nĩ ũciũĩ, amemerekia aitũ nĩ ũmoĩ, na mathaa nĩ ũmoĩ wega, ũkwaga gũkĩingĩra kũrĩa gwachangamkia Chris nĩkĩ. Point ciaku ikongerereka o kuongerereka tondũ o kĩũria wacokia ũkongerera points na 100 points na 100. Koguo points 2 kana ciũria 2 ũcoketie wega, icio nĩ points 200. Na ithuĩ nĩ ũkoretwo ũgĩcokia ciũria kuma rĩrĩa changamkia Chris yokire. Point ciaku rĩ, tokorwo thaa ici nĩ 10,000, tokorwo thaa ici nĩ 7,000, tokorwo thaa ici nĩ 100, ũrĩa kũhana nĩ atĩ ũingĩrĩte gwa changamkia Chris, we wĩ njĩra-inĩ ya gũtuĩka mũhotani. Na no wega nyone andũ arĩa maraingĩra ndagĩka-inĩ ĩno, wona waingĩra kũhĩtũkĩra kũrĩa gwa star 236 star 2 hash, tũgakũnengereria ciringi 10,000. Nĩ tũkugĩte twacokereria, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya, na ũguo noguo tũgwĩka, nĩ tondũ nĩwe hinya witũ, nĩwe ũteithio witũ, nĩwe ũtũteithagia. Arĩa mehokete Ngai, maandĩko maugaga mahana kĩrĩma kĩa Zayuni, gũtirĩ hĩndĩ makenyenya orĩ. Na koguo ihinda-inĩ rĩrĩ no wega tũgĩtĩkie na tũhoe. Mũthamaki wa thamaki, Ngai mwega, Ngai mũigua-tha, mahinda mangĩ tũka mbere yaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi na ũthingu waku mũthamaki mwega. Thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa gũtũringaringa, watwarahũra, watũrokeria mĩhũmũ yaku. Maũndũ macio tũtirĩ tuona tarĩ kawaida Ngai, amu nĩ tũĩ Jehova Ngai o kĩroko, no kũrĩ arĩa macokaga bũrũri-inĩ wa ũkiri, no ithuĩ watwarahũra mũthamaki mwega. Ũndũ ũcio nĩ twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waguo. Ũndũ ũcio nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ waguo. Gĩtĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, kuona nĩ watũma tuone mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩtĩkĩra gũtũtongoria itha wa kĩgongona gĩtheru, gĩtĩkĩra gũtũrathima mũthamaki mwega, gĩtĩkĩra itha wa kĩgongona gĩtheru, gũtũma wega waku, ũtugi waku na favor yaku ĩtume thutha, na kuona we wĩ Ngai wa Ngai ciothe, na kuona we gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtarĩra matukũ, na kuona we nĩ wĩiguaga marĩa ũtangĩhota kũigua, awa nĩ wonaga marĩa ũtangĩhota kuona. Gĩtĩkĩra itha wa kĩgongona gĩtheru gũtuonera mũthenya wa ũmũthĩ, twehererie rĩothe mwathani mangĩtũthugundĩra ũru, twehererie kũrĩa tũngĩninĩrwo itha wa kĩgongona gĩtheru, twehererie kũrĩa mwathani tũngiumanwo nawe baba witũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Hamwe na ũguo Ngai wĩtĩkĩra gũtũrathima, hamwe na ũguo Ngai wĩtĩkĩra kũrathima wĩra wa moko maitũ baba, o torĩa kiugo gĩaku kiugĩte Jehova Ngai, nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Awa cũthĩrĩria andũ aya nĩ maumĩrire mũthamaki mwega, na mathi mwathani mawĩra-inĩ baba, nĩgetha magathũkũme. Ithe witũ rathima wĩra wa moko mao, arĩa matarĩ mawĩra Ngai witũ mahe thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ithe witũ no tũkwaria kiugo gĩaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, atĩ ithuĩ riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ nĩ tũrĩthiaga twĩna thayũ baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hamwe na ũguo Ngai ririkana makiri arĩa mwathani makinyĩte mũico, ngoro ciao ikinyĩte itũũra rĩtagwo Bezoali, itũũra rĩa kũũrwo nĩ hinya baba, nĩ tondũ wa maũndũ na iũndũ mwathani marĩa mamakorete Ngai mwega. Ĩgithe tiwe ugĩte mũico witũ nĩguo kĩambĩrĩria gĩaku baba, gĩtĩkĩra kwĩna mũrango rĩrĩa ciothe ciũrĩtwo nĩ hinya, gĩtĩkĩra Jehova Ngai kũmaigua, gĩtĩkĩra Jehova Ngai kũmarokeria gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa arwaru Ngai tambũrũkie guoko gwaku kuohonio, we waragia na gĩkuũ Ngai na mũkaiguana baba, gĩtĩkĩra mwathani gũtũhoneria aya arwaru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hamwe na ũguo Ngai nĩ tũgũgũthaitha mũno, hamwe na ũguo mũthamaki mwega nĩ tũgũgũthaitha mũno, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũĩ Ngai watwarana hamwe na ithuĩ tũtiĩhotwo, nĩ twĩyoneire Ngai ũrĩa wĩkaga baba watwarana na andũ aku. Mũthamaki mwega, Ngai wa Isiraeli, we ũtwĩrĩte ũrĩa ũtũũraga, ndũkana tũtige Ngai, twarana hamwe na ithuĩ baba,
gatagati ka maundu maria mothe tungikorwo tukigerera Mwathani twarana hamwe na ithuĩ Ngai, ithuĩ tũrĩ aku kũna. Tũtirĩ Ngai ũngĩ ũrotiga we Baba, tũtirĩ twarongoria Ngai ũngĩ ũrotiga we Mũthamaki mwega. Nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ Ngai ndũkanatũtige, nĩ ũndũ wa wendo waku mũingĩ Ngai ndũkanatũtige. Na mũngĩtũtiga Jehova Ngai-rĩ, nũ ũngĩtuoya Mwathani? Korwo wauga ũrĩkie na ithuĩ Baba-rĩ, tũngĩthiĩ kũ Mwathani? Twanete nĩ kũmenyana nĩ tũyaine nawe, ti rĩmwe ti merĩ Ngai, twanaturia iru tũgakũhoya, tũbangĩirwo gũthira Ngai tũgatũra muoyo. Ithuĩ nĩ tũkwĩhokete, ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie we nĩwe Ngai witũ Mũthamaki mwega. Ti rĩmwe twanakinya mũico tũgeta rĩtwa rĩaku na ũgetĩka Baba, ti rĩmwe ithe wa kĩgongona gĩtheru twanagũkaĩra na ũgoka Mũthamaki mwega. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Ngai ndũkanarĩkie na ithuĩ ta ũrĩa warĩkirie na Saũlũ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Ngai ndũkanatũmene Ngai, tũtũrie gwaku Ngai ũtwĩkaga wega. Tũkuga ta Daudi Mwathani, kaba gũtũra nja-inĩ ciaku tondũ wĩ Ngai mwega. Tũrathimĩre wĩra wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũrathime tũkiumagara Baba, rathima bũrũri witũ wa Kenya, rathima mũthikĩrĩria wakwa Baba, wothe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, hamwe na bamĩrĩ ciao na andũ ao othe ũmeke wega. Ũtongoria wa Inooro FM Ngai ũrathime, oro ũndũ ũmwe na gũkũ kwa Royal Media Mũthamaki mwega, tũrathime Mũthamaki mwega, oro ũndũ ũmwe na Nina Shirũ na bamĩrĩ citũ Ngai. Na wona weka ũguo Ngai, tũgũtũra tũgocaga rĩtwa rĩaku. Tũhona macio manini twĩtĩkĩtio na marĩtwa na hoya Ngai nĩ ũmwe na nĩ ũgũtũhingĩria wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ Kristo. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. And amen. Nĩ tũigane wega Ngai. Yeah.
nitwiga ni wega nĩ wega mwathani nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩtũikaraga ikuhĩ tuthiaga na tugacoka na ngari ithondeketwo nĩ moko ma andũ. Thank you Jesus, thank you Jehovah. Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova ũkamahiga. Ũguo nĩguo tũgwĩka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũrĩa kiugo gĩaku kiuga rĩtwa rĩaku nĩ nyũmba ndaya njake mũthiringo kũrĩa arĩa atheru matonyaga mwathani makona thayũ. Twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũhithwo rĩtwa-inĩ rĩaku rĩu inene mũthamaki mwega. Rwĩmbo rũrũ rwa Jane Muthoni Shirũ-rĩ, ũngĩrũthikĩrĩria kiugo gwa kiugo-rĩ, it is so deep and especially harĩ ugaga atĩrĩrĩ atĩ mĩrimũ ya mĩmitũko nĩ ũmenyagĩrĩra na ti kuga nditũraga thĩ ĩno ĩrwaragwo. Iciro ũngĩũrie nĩkĩ wĩkĩte nĩgetha ndũkarware ũkiuga nĩkĩ wĩkĩte. O rĩrĩa andũ mararoka kũrwara o rũcinĩ wokĩra ũtauma na cancer ũgĩthiĩ thibitarĩ ũkĩinũka gwaku ũkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ we sorry wĩna mũrimũ wa cancer, you know, na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ yothe nginya ya kũgwatanio. Na ti kuga atĩ we wĩ mwega mũno. No ũkiuga aca niĩ rĩu ona ndĩ mũhiku ona arĩa mahikĩte, you know, ithuĩ no tugire nĩ wega na tũre Jehova nĩ wega mũno makĩria. Ũngĩkiuga nĩkĩ wĩkĩte atĩ umagaraga na ngari no gacoka o barabara ĩrĩa andũ makuagĩra, nĩtũiga nĩ wega. Nĩtũigua nĩ wega Ngai nĩ gũtũiguĩra tha. Itigĩtigĩte ndagĩka 10 mathaa nĩ marahanyũka. Mathaa matengerete gũtengera. Anga nĩ mwende tũkinye Valentine ihenya. Wena Valentine wa karurari. Murera na atia nayo. No, you cannot ignore Valentine. Okay. We are in February. It's a month of love. Mweri wa wendo. Actually February yothe gwetanagio na kĩ? Na Valentine. Exactly. Na wendo. Na to wendo wa mwendwa waku tu. Tũrĩ twendete macambiki maitũ. Nĩ tũrametera ciringi 10,000. Kana tiguo? Twina 10,000 na tukamenya onake mwarimũ ena mirioni ĩmwe ĩrĩa akũgaya kũrĩ andũ atatũ. Na mbeca ici rĩ nĩ mbeca cingĩkũnyitĩrĩra mũno weekend ĩno. No cikũnyitĩrĩre harĩ kuonia mwendwa waku ũrĩa ũkĩmwendete. No ũkorwo ũkĩmũgũrĩra kiu akoretwo agĩkwĩra kwa ihinda. No ũmwĩkĩre tu o kaũndũ. Reke tũgũkũrĩrie wendo waku Valentine ĩno na kuma kũrĩa gwa Changamkia Krisi tũgĩkũnengereria mbeca. Na ndiũĩ kana rĩrĩ Shirũ haha nĩ ũkũnĩngeire ndona ta tũbati gũkorwo na ndagĩka 9 tu nĩgetha tũheane mbeca. Warora haha mwena ũyũ wakwa rĩ nĩguo ĩranjĩra we have 9 minutes only. Ndagĩka 9 tu. Koguo korwo wahota kũingĩra thĩinĩ wa ndagĩka ici 9. Eti kenda? Nĩu cioka 8. Cioka 8. Korwo wahota kũingĩra thĩinĩ wa ndagĩka ici 8. Ici 8. Tũkũnengererie 10,000. Na kĩrĩkĩrĩro kĩũndũ nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria. Hihinya star 236*2#. Yes. Tũkũnengererie 10,000. Ũngĩhota na kũingĩra thaa ici the better. Ũhihinye star 236*2#. Yes. Tukupatie 10,000. Ũrorio o kĩũria kĩhũthũ ũgacokia for the last time nĩ tondũ wa mũndũ ũingĩra thaa ici ararigwo 10,000 iraheanwo atĩa, ararigwo nĩ atĩa bati gwĩka nĩgetha amũkĩre ciringi icio 10,000. Ũgũthiĩ harĩa ha kũhũrĩra thimũ ũcokie o kĩũria. Can you imagine? Ĩna rĩkũ nĩ twĩtĩkĩrĩtio raithi gwĩka ũguo tondũ ciringi 10,000 nĩ tũngĩrona. Ũcokie o kĩũria kĩhũthũ mũno na ningĩ ona mũndũ ũmwe kũingĩra thaa ici Shirũ ndeto nĩ twahinga. Ũcokie o kĩũria kĩmwe tu na tugaga ona ingĩra rita rĩmwe ndũkaingĩre maita maingĩ. Ũhihinye star 236*2#. Wajuru nĩ ũmeraga wega ũtakũmakũma.
Nĩ mũgambo wakwa nĩ gwĩka ta ndĩramakua. Aca nĩ moĩ ũrĩa ũreka rĩ Ĩĩ. nĩ kũmaririkania na Yes, wendo. yes. Nĩkĩo ũramahe kĩndũ gĩtagwo tough love. Tondũ nĩ ũkwenda mũthikĩrĩria witũ ainũke na mbeca, nĩ ũkwenda mũthikĩrĩria witũ weekend yake ĩkorwo ĩ njega, Ĩĩ. ũkwenda Friday yake ya rũciũ na mũthenya wa ũmũthĩ atinde mũkenu, tondũ ũngĩkĩamũkĩra ũhotani wa mbeca rĩ, ndiona mũthenya waku ũkorwo ũrĩ na ndĩmere. nice. Na ndĩmere na niĩ ndiendaga kwaria maheni atĩ oma nĩ tondũ wa andũ arĩa rĩrĩ manathi kũndũ kũngĩ makerwo nĩ mekũheo mbeca na makaga kũheo mbeca. Niĩ ngũkwĩra oma gũkũ kwa Inooro FM thererũka na tabarĩra ciothe cia Inooro FM nĩ iheanaga mbeca. Tũkahũra thimũ tũgakũria wĩkũ ũgatwĩra itũra rĩa kwanyu nĩgetha andũ itũra rĩa kwanyu magakũmenya. Kũhĩtagia hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ njũĩ, but we have a record ya andũ moĩkaine ya neighbors cirũwĩrĩga gũtura neighbor wanyu nĩ arĩire. We have record ya maneighbor mahetwo mbeca ici. And therefore I tell you truly nĩ kũririkana ũrĩa Jesũ ameraga oma 10,000 shillings nĩ kũrĩ mũndũ wothe ũrabatara mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtaratara nĩ ũrĩkũ Shiro witũ? Mũtaratara witũ ũhũthĩte mũno makĩria, no kuoya thimũ yaku na kũingĩra harĩa ũhũraga namba, ũhũre namba *236*2#. Warĩkia kũhũra ĩno namba na ndũkamake okorwo ndwĩna credit thimũ-inĩ, tondũ namba ĩno kũhũra ndĩrabatara gũkorwo wĩna credit. Kĩrĩa ũgũbatara tu no kĩũria kĩrĩa gĩgũka thimũ-inĩ yaku, tigĩrĩra nĩ wacokia gĩkĩ kĩũria, na kĩũria gĩkahũtha tondũ rĩrĩ ũraheo anja ya A na B, ona hatirĩ na C. Aca ũraheo option igĩrĩ tu ya A na B, na ciũria cigakorwo cihutanĩtie na kuma gũkũ kwa Inooro. Koguo nĩ ũkũmenya anja yaku, mũthikĩrĩria point ciaku ongerera. Ciũria nyingĩ o ũrĩa wacokia noguo mĩeke ya kwĩhotanĩra ĩrongerereka. Ciũria nyingĩ o ũrĩa wacicokia noguo ũrakuhĩrĩria kũhota gũtuĩka mũhotani, na ũguo macini ya Changamkia Krisi ĩgũkuona maita maingĩ. We ũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ nĩwe tũrarĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ. We ũrĩkĩtie gũkorwo gĩkũrana atĩrĩrĩ atĩ ciũthi no cigũkuĩra meciria ũgathaka hĩndĩ ciothe na wĩigĩrĩrĩki. We nĩwe tũrathingata mũthenya ũyũ mwega na gũkwĩra ũkĩgerie ũgerie. Maũndũ mothe tugaga nĩ kũgeria. Ona ũrĩa wagĩmenyirie ũhoro wĩgiĩ thitima rĩ, ageririe maita maingĩ mũno bulb maita maingĩ biũ na ndatagũkua ngoro, ona wegeria maita maingĩ na ndũgakue ngoro. Haya, he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, ye andũ arĩa me nja wa bũrũri rĩ megwĩkwo atĩa? Nĩ nyonaga andũ angĩ me nja wa bũrũri magatũmĩra sim card cia bũrũri witũ wa Kenya. Ngwendaga gũkwĩra nĩ mahotaga kũhũthĩra. Yes, angĩkorwo wĩ nja wa bũrũri na wĩna sim card, na tũratigia ndagĩka 4 Shiro, na wĩna sim card ya Kenya, ũkũhihinya o *236*2#. Na mbia ciaku rĩ nĩ macini ĩcagũraga nũ ĩgũtũmĩra. No acio me nja wa bũrũri rĩ, gathĩna rĩu nĩ hau ha gũtũmĩra ĩtiguo nĩ tondũ rĩu twatwo gũgũtũmĩra nĩ tũkũrigwo tũgũtũmĩra. Na ti ũguo rĩu tondũ nĩ wanjiri mũndũ harĩ mũndũ ũngĩ nĩguo akiuga kũrĩa LA kũrĩa Los Angeles. No rĩu mũndũ ũkona sim card ya Kenya Shiro. Ũcio rĩ ũcio rekĩambia ũcio nĩ atũkenerere tũkĩhotanĩra gũkũ Kenya. Ndĩroria atĩrĩrĩ, ta rĩu ndĩna rĩrĩ ndĩna mbia cia Morris na UK na arahire sim card ya Kenya ndĩmũtũmĩre. Do you understand what I'm saying? No ũkorwo ina sim card ya Kenya. Ndĩranyita ndiuga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩ kũrĩa LA mũrata ũcio waku ndamũigua hau rĩ, ũcio ndakĩrĩ mbia-inĩ, ũcio ndakĩrĩkĩte. Ũraiga matutikacokie maĩ rũĩ-inĩ mairia-inĩ. Haya, na ndeka ici igĩrĩ rĩ, reke tuone no gũkorwo kĩingĩra nĩgetha tũrĩkie ndeto ĩno. Ithaa rĩrĩ rĩa mbere rĩarĩka rĩ, ithaa rĩrĩ rĩa mbere twarĩkia ndeto ĩno rĩ, nĩ twarĩkania nayo, tũtiĩmĩcokera ithaa-inĩ rĩa kerĩ nĩguo. Haha nĩ ngwenda kuuga ũguo na ihenya nĩgetha andũ maigue. Ithaa rĩa kerĩ rĩu nĩ ritũ nawe rĩa gũkũhunjĩria, rĩa kuoya thimũ yaku, rĩa gũthoma SMS yaku, na twatigia oro ndagĩka 2 peke yake. Ũrahinya kũ nĩgetha tũkũnengereria mbeca ici, tondũ kahinda gatarĩ kũraya Wanjirũ ndo nake anjie gwĩthagathaga nĩgetha hinye macini atwĩre nũ ũgũkorwo wĩ mũhotani wa ciringi 10,000 na warahũka nĩgetha Ngai akũrathime, warahũka nĩgetha umagare, warahũka nĩgetha Ngai arathime wĩra wa moko maku, na Ngai gũtirĩ njĩra atangĩgera. Andũ nĩ kwĩhenia mehenagia.
Ngai gutire njira ciru atangigera nigetha turathime ino yake ngwire akendige kuga Ngai gutire njira atangigera onemwe ndugitikire kuhinya *236*2# na tongoro he mundu waiguithika thaa ici kuma hindi ya twambirie kuga aingire ndari arenda kuingira ni hindi aiguithika thaa ici na nundu wa kuiguithika thaa ici ukorete Ngai ni akumuiguira tha atumete niwe gukorwo kihotana mbia icio ndiuwi no kuga ndiraiga korwo ni niwe ingihinya *236*2# Uncle Sam kure mwana wa TikTok ri ona ni anyita ure ndiramwireke na wagithio ni Uncle Sam. Thank you muno Uncle Sam, good morning. Na kure kungi guothe maratuthikirira magatwirorera Ngai wamwe aromarathima na aromeka maundu mamagegania uratomukira wi mwena uriku wa bururi witu wa Kenya uratomukira wi Kenya na nja ya itonga cia Kenya tugutambura rucini ruri rwega ni undu wa gutwenda muno makiria Jimmy K ni ndakuona kirora batara gwika ni kunjira tu ni ndi ha mitambo-ini na ndiramuthikiriria ndi mwena fulani tukuone tu ndeto yakoro ndeto njega tukirikireria mwene wa Kushiro. Thank you so much. Nitrona mundu gwitama iko jogu wa Kivirigwe ona mirimiri wake aragana Kirinyaga murithi shema guka digital wake amutwira ona ke Kirinyaga dirago wa famko wa Sagana ona ke ari county oyo ya Kirinyaga atukimaja wa bururi hanini thegio muno Richo Jenga kuma kure Iraki Baghdad Bakito mutumia waku wa Mbo mwikora mwena wa UK odume na murata wa nyugo itwa sheshemuka wa muimita boine ke ya murathime atukona ginyagia murato gihahara kiugani aratwendithiria muthenya mwega na muthenya wa irathimo cia Ngai ni Stephen Kago wa Amani Estate Kairo geithia Madam Mary muno makiria David Kere wa Subukia ni gatho nago kumenyagi kumakorenya kiambi Elbago na asante sana. Muna wakwa naguo ndaigira ngona mundu uratwira niko hapa kure mwena wa Mairoinya areto Habibi thegi muno makiria we kuria mwena wa Mairoinya negunete mundu gwitwo kijana msafio nake kijirari mitambo-ini na nowega udikanie kuria uri nigetha tukagutambura na ndito yogakorwo indito thaka muno makiri ru tutigate mutushi hande wega thina thai 11 cia rucine kuita asante sana everini waku itu muriega andu Ngai ni mwasiku makure mwena wa Kinogi asante sana ukajire mitambo-ini Jane mukamia kauga ekure mwena wa Dubai aratomukira imwe kwemwe ngona mundu gwitwo Rafael wache akajira ekure mwena wa Narok East listening Jonte akajira ekure mwena wa Qatar asante sana Dennis akajira wi mitambo-ini we kure mwena wa Nyahururu town asante sana turamuthikiria twe UAE asante twe kure mwena wa Turkey twe mitambo-ini sana thegio muno makiria Karo ekure mwena wa Kataro nake agatamukira wega tawega tukakimera Ngai wa moyo amarathime muno makiria. Amen. Tihada wega 11 thiti mathaa mega muno ma kurugeitha na gwetha muhotani. Good biturugeitha tugathi kuraya kwamukira rwimbo ndukana ndiganĩrie rwa Shiro ani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora *860*411# kana ndiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkana irio ngoro-inĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane. kwamukira rwimbo ndukana ndiganĩrie rwa Shiro ani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora *860*411# kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru muthenya munene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ.
na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kuamukira Bwana Yesu kazaliwa thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hura *811*343#. Yesu kazaliwa tumwimbie kwa furaha. Haleluya, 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 haleluya. Kwa ajili yetu sisi amezaliwa kitoto. Haleluya, Bwana Yesu kazaliwa tumwimbie kwa furaha. Kuamukira Bwana Yesu kazaliwa thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hura *811*343#. Keta mwili uyu akotare hinya edire wathini agiaga hinya muthenya no gutarwo magwa makwa makinya mugwanja uhoro ni ati ndietura thi no ndirugama iraitho ciakwa itigathekerere rĩngĩ ona mona ngwĩtenie no ndirugama rĩngĩ. Haleluya, tondũ nĩnjũĩ mũnyubie muoyo muthenya wa mwiso wena alirugama iraitho ciakwa itigathekerere rĩngĩ ona mona ngwĩtenie no ndirugama rĩngĩ. Haleluya, tondũ nĩnjũĩ mũnyubie muoyo na muthenya wa mwiso wena alirugama. Gutire mugwi ono mwe wa mundu karao ngarekererio ni undu wa mundu uria muthingu agacirira ona ri wira-ini waguo ni undu Jehova ni mututeithũri uri mbere. Iraitho ciakwa itigathekerere rĩngĩ ona mona ngwĩtenie no ndirugama rĩngĩ. Haleluya, tondũ nĩnjũĩ mũnyubie muoyo na muthenya wa mwiso wena alirugama iraitho ciakwa itigathekerere rĩngĩ ona mona ngwĩtenie no ndirugama rĩngĩ. Haleluya, tondũ nĩnjũĩ mũnyubie muoyo na muthenya wa mwiso wena alirugama. Ehugura mukuru wena nduma ya gĩkuũ nĩnjũĩ no ngahotana nduĩka nyĩkĩrĩti ingĩthirĩrwo nĩ nguo na kana gĩa kũrĩa nĩnjũĩ no ihinda Jehova njigĩre muoyo. Iraitho ciakwa itigathekerere rĩngĩ ona mona ngwĩtenie no ndirugama rĩngĩ. Haleluya, tondũ nĩnjũĩ mũnyubie muoyo na muthenya wa mwiso wena alirugama iraitho ciakwa itigathekerere rĩngĩ ona mona ngwĩtenie no ndirugama rĩngĩ.
Ndoimbũra ndigũkua ĩndĩ nĩngũtũra muoyo ndũrendaga ciĩko cia mũhonokia wakwa ningĩ ndĩke kĩmenyithia kĩa mũthenya ũroka wa Ngai wa kwĩyonania kũrĩ ĩra indo ciakwa itigathekerera rĩngĩ ona mũna ngwĩtenie no ndĩrũgama rĩngĩ haleluya tondũ nĩnjũĩ mũnyokia muoyo na mũthenya wa mũico we no arĩrũgama ĩra indo ciakwa itigathekerera rĩngĩ ona mũna ngwĩtenie no ndĩrũgama rĩngĩ haleluya tondũ nĩnjũĩ mũnyokia muoyo na mũthenya wa mũico we no arĩrũgama. Ngai witũ no tũigĩte
wakwa nĩ thirĩ rĩu ũngĩkĩũrio we wĩkaga atĩa na waku ũngiuga wĩkaga atĩa na waku. Good morning, ciendete wega thaa 11 na ndagĩka 15 gũkwarĩ kwa Ino FM rũcinĩ rũrũ rwega rũthaka tũgĩthererũka. Niĩ Ngetũ wa Karura wa Nyũtũ na niĩ Ngetũ wa Njirũ wa Fausto ikereka ritũ rĩa kerĩ arĩ 5:15 ndiĩka mũthikĩrĩria witũ nĩ akiumagarire mũthikĩrĩria witũ kana nĩ akĩrĩkirie gũkĩharĩria gũgĩthagathaga ambĩrĩria mũthenya wake makĩria tũtiamenya kana we nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku tondũ nĩ tũrenda gũkorwo tũkĩmĩthoma. Nĩ tũgũkũhete namba citũ cia studio, nĩ tũgũkũhete njĩra iria ciothe ũngĩhota gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũingĩra mwena ũcio, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩnyitana na ithuĩ tũgĩkũririkanagia kũrĩa gwa 22989 tuko on sana. Yes, na no wega tũkorwo tũkĩoya thimũ cia andũ cicirũ na tũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri cigana ũna rũcinĩ rũrũ rwega. And yesterday nilimiss kiugo ya patron. Eni ndatuĩkire addict wa kiugo gĩa patron irarĩ ndĩramissire kiugo mũno. No ithuĩ nĩ tũragĩthomire tũrathomire mũthenya wa tũrathoma kũrĩa Thaburi 45 mũhari wa 11. Ati Thaburi 45:11 nĩũmenyereke nguire wega wa kiugo gĩkĩ nĩ atĩ gĩtũmaga ũhana ta wathoma Bible o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Kĩrarĩ 45:11. Yes. Haya ũthaka waku nĩ gũtũma mũthamaki akwĩrirĩria nĩ kĩu nĩ kĩu. Right. Good. Gĩtũmaga njigue atĩ kuma Monday to Monday nĩ ndathoma Bibilia. Ngaigua ndĩ very updated. Ndĩrenda kũrora andũ arĩa matwandĩkire na mũno makĩria arĩa mekũgerete Kawaru nĩgetha tũkorwo tũkĩoya thimũ ciao cigana ũna rũcinĩ rũrũ rwega. Na Shiro athikĩrĩria aitũ makorwo marĩ ama tondũ wa rĩrĩ nĩ makwendete. Ndĩ nyũmba ngomete ũguo gũtirĩ mũndũ ũranjĩraga wĩ tuned, and that was a very good thing. Ndĩraiguire wega mũno. Nĩ makoretwo rĩu marĩ on. Kaũndũ kau nĩ karatũmire njigue wega mũno. Magakiuga geithia wa Karura. Yes. Handũ ha gũkĩnjĩra wĩkĩrio on ndĩ toro. Good morning Wanyũtũ, TBT Jarahũrĩra wa Gaceri wa Almagogo, Gĩthenya Hilti, Zakayo wa Subukia, Rachel Jegata Gũgĩtawa wa Tarbo, Easy TBT morning wa Karura na Shiro. Kigumo ni well tuned. Ndetagwo Charles wa Gacekore mwana wa Kigumo Murang'a Mũgwa Bide na asante sana ukaje niko kwa mitambo. TBT Gotia Shosho Paris na patron ndetagwo Tony wa Tuktuk. Good morning my best friend, how are you? Mundu gikwira best friend yake ri niki gikwira mundu gutuka best friend ya mundu. Best friend mutigiciaga maundu maingĩ na mwina interest cihanaine na mwikaga maundu maingĩ muri hamwe, na nĩ hinya mundu ũcio age kũmenya ũndũ waku nake age kũmenya ũhoro waku, maundu maku nĩ mũnyitanagĩra maundu-inĩ, nĩ mwaragia hamwe, nĩ mũciaga maundu, nĩ mũmanagĩrĩria, mũtihithanaga maundu. Sawa rĩu nĩwaigua best friend ya define kukijire wewe ukirugamite ha. TBT Wanyũtũ na Shiro etagwĩtagwa Almagogo na Gaceri gake asante sana. Dr. Kamau wa Laneti ndakunora jere mitambo-inĩ arahũra Pastor Mase wa Kang'ara OGW na Dr. Paul Kifisho QBE, Michael Njogua kũrĩa mwena wa Kĩbĩrĩgwĩ, Mr. Philip kũrĩa mwena wa county government ya Kĩrĩnyaga, Mama Kene kũrĩa mwena wa Baricho asante sana. Mzee Mwangi Jogo thank you muno makĩria. Gona mũndũ gwĩtwo John Gĩthenya kuma kũrĩa mwena wa Hilti, gona mũndũ gwĩtwo Reverend Father Patrick wa Weru asante sana. Negatho my sister negutuhoera happy TBT to our patron HSC OGW Dr. Murithi wa Kang'ara etagwo wa Njoki kũrĩa mwena wa Subukia. Jambo asubuhi ukajira etagwo Mugiristi original asante sana. Tito wa Shaye kũrĩa mwena wa Marigiti asante sana. Maina wa Magũrũ thank you so much. By the way Peter Githina rathi na mbere atia na ndĩrenda akũria mũthenya wa ira ndirariganĩrwo Mwarimu Njago no atwire to ni akoretwo akinyitira muno horo cio. Mwarimu Njago no utwire Peter Githina hana atia. Alright, Dekina Kariuki Mushifi wa Gathambi njoke nyone mundu ugwitwo Ndirago wa farm kũrĩa mwena wa Sagana, nyone mundu ugwitwo Pastor Gidi wa
uka asante sana na ngona mundu gwitwo wamuna na ndiki na mundu gwitwo Nduru wa Njogu cio nä arä a manyandäkä muthenya wa umuthi Asante na Rachel sana. Jenga kĩgĩthĩkĩre o hau tiguo cio nä me mwena wakwa na Alex ũrĩa witũ wa kũrĩa mwena wa marketing kũrĩa mwena wa Nyahururu nĩ ũmwe Alex Ndĩ mũĩ Alex wa Nyahururu na mũndũ gwĩtwo Mark Adams onake no agĩkũgeithia acio na Joseph Mũrĩki wa Kabaro Omega Steve Darlene K Nancy's Baba Njau aciothe Darlene K nĩ makũgeithia Okay, ngatho nĩ ũndũ wa ngeithi mwena ũcio kũrĩa mĩtandaoni. Mwangi Ndawa wa Subukia nake nĩ MCA mtarajiwa mitambo-inĩ. Ngaruya Junior asante sana ũgagĩkiuga mũikari wa Subukia ageithĩke mũno David Kiarie wa Mheshimiwa Subukia mheshimiwa ũrĩa witũ wa kũrĩa mwena wa Subukia mitambo-inĩ koragwo mũno agĩtũthikĩrĩria especially tondũ kaingĩ nĩ umaga gũkũ Nairobi almost every day agathiĩ Subukia agagĩcokereria na gũkũ nĩ ũndũ wa wĩra. Anthony Mũriũki wa Gathigia wĩ kũrĩa Karatina nĩ twamũkĩra ngeithi ciaku na gĩtĩo kĩnene Mũita wa Mũgumo uko kwa mitambo ndũkĩgeithĩke mahinda mega ya papa wĩ kũrĩa mwena wa Mũrũngarũ Mama Joy wa kũrĩa mwena wa Kĩmunye Kĩrĩnyaga o mwena ũcio wa Kĩmunye tũgakĩona mũrata ũngĩ gwĩtwo nyina Nyawĩra na ithe wa Nyawĩra asanteni sana. Mama Ken wa Varisho geithĩka na mũndũ gwĩtwo Josiah wĩ harĩa Mũkarara kũrĩa Kĩrĩnyaga onawe ndũkĩgeithĩke. Mwarimu Kariuki wa Akroda Boni Muiga twĩ hamwe mitambo-inĩ onawe mũrata witũ JM Menge kũrĩa mũciĩ wa Mũlima Totari Molo geithĩka. Mzee Mwangi Njogo wa Ishagashiro Teto onake akauga ndenda gũkorwo atagũthikĩrĩria nĩ akenaga nĩ ũndũ wa tabarĩra ya thererũka. Sami wa Kiserian akauga andũ othe a mwena ũcio wa Kiserian nĩ ũramendithĩria mũthenya mwega na nginyagia Mwangi Kĩa Waithĩra. Ona Simon Maina Gĩcerũ nĩwe Baba Koi arauga kwao Gatitũnyire gũtikĩrĩ na oro na nĩ maragĩtwamũkĩra wega. Pyrex Peter asante sana. Kimu wa Ndawa wa Marigiti harĩa thoko-inĩ arauga match tuned na mũrata ũngĩ witũ haha ũguo akauga etagwo Darlene K asante sana. Hope City ndũkĩmageithie ona Gĩcuru wa laini tuko pamoja nĩ tũkũgeithĩte nĩ mũrata witũ etagwo atĩ mũrata ũyũ etagwo wa kũrĩa gwa Kairo Esther, thank you. Esther Karaja wa gwa Kairo mwena wa Ruiru na arakiuga MD Brown Newton Rachel Jenga Meredi Kimotho Leftini na wa Brian Olivia Kefas na Marceline Njoroge na Jogi wa Trench Coats othe wako tuned. Theuri wa engineer na mutumia waku Reverend Eunice Theuri Ngai amũrathime. Tũbetwo mũkĩre thimũ ciganona rũcinĩ rũrũ rwega tondũ nĩ marahũkire matwarĩrie tũigua marahũkĩte mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya mahĩtũke na andũ erĩ kana atatũ nĩgetha tũkĩigua atĩ nĩ twakorwo tũigananie wega. Namba itũ ya thimũ nĩ 0722200720 githĩ tiguo Wanjirũ 0722200720 tũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ yaku mũthikĩrĩria wa Inoro harĩa hothe ũkĩrĩ rũcinĩ rũrũ rwega. Good morning Inoro. Tuko chonjo ama tuko na ubad kitone tukithia na bena gutha madumiri ciaku 0722200720. Good morning Inoro. Shirima wa Karua nĩ kwega mũno nĩ Theuri nashana Karua injinia Gaida Kemathi na mira mĩtĩte wega. Ameni Theuri Amenya mũndũ nĩ my birthday wakwa niĩ mũthĩ nginya ndora Ngai nĩ wega nĩ kũnginyĩria mĩaka ĩyo ndĩ nayo nginyĩte njĩre andũ erĩ atatũ ngĩigua mũndũ gwĩtwo wa Kamanũ Tigangwa farm kana Gĩtawara Magogori othe ndĩmere magĩe na thayũ mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana. Ciana cia February tũkĩrĩ aingĩ twana twa Feb. Good morning. Mũrega Ciro na wa Karura. Turiega. Nĩ mũcokerie ngatho mũno rũcinĩ rwega tondũ nĩ mũtũmaga tũigue twĩna ngoro citũ ihoreire tũkĩigua kiugo. Ndio. Kĩrĩa mũtũheage rũcinĩ mũgatũma tũgĩe na mũthenya mwega na tũgatinda na thayũ. Nĩguo ndirango. Ngai wa moya agatuĩkaga wa kũmuongagĩrĩra na mũgitagĩre hingo ciothe. Amen.
nyambĩrĩrie kwarahũra patro ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara, mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ Haramwĩki, na George Kariuki kana JK na Madam Beatrice, na mũndũ ũgwĩtwo Theuri wa engineer na Mwarimu Jagoni. Othe ndĩmere mage na mũthenya mwega. Ũngĩona rwĩmbo rũrũ rwa mũhoreria wa Makũmbĩ no njigwe ngenete mũno rũkinyĩre mama Sharia wa ACK ya kũrĩa Kagio Sentimere, ndaraigua wega thibitarĩ na nĩatũthikagĩrĩria mũno rũcinĩ. Thank you Ndirango wa farm kũgeithania mũciĩ wa Sagana. Good morning Inoro. Nikino yeka Wanjiru. Nikino yeka. Okay, twena thimu ĩngĩ mwena ũyũ ndagĩka. Okay. Waka. Kiro. Nĩ kwega mũno mũrata witũ. Nĩ wakiga ithete tonyere. Yes. Ũrĩa kuo wakarua ndũkĩgeithĩke my sister. Ndageithĩka mũno makĩria mwana witũ. Ni titibiti maneno ndikiarahũkire. Nani reke ngĩkwarahũrĩre ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ o harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Patton HSC mũthuri twendete mũno. Na ndagĩtarĩ Kamau arĩ harĩa aranetie njĩra nĩ arahũkĩte arĩ na ikuru. Othe nginya Maina wa Magũrũ arĩ harĩa mwena wa Mwĩkirĩ. Moke haha nginya Jaki wa Pasenga na Michael Njogu nĩ wa Kigogo-inĩ rathimwo mũno. TBT maneno. Asante sana. Thank you so much. Na wageithio ni mũndũ ũgwĩtwo Davis wa Metrowork. Mesalimia wewe sana. Na no wageithio ni mũndũ ũgwĩtwo Karo na mũthuri wake wĩtagwo Kim. Makoragwo kũrĩa mwena wa Juja. Thank you. Makoragwo Juja handũ hetagwo Touch of Beauty Salon and Spa. Okay. Kumekaga maũndũ mothe nĩ makũgeithia, nĩ marahũkire tene. Kũgame mĩtambo-inĩ. Yes. Thank you. Kwa hinda rĩrĩ twambe tũrĩa Ngai atũtirĩre gĩthithi akenete. Gĩthĩtigwo? Nĩguo. Nĩgetha maũndũ maitũ mothe mahagĩrĩre rũcinĩ rwega. What's your
Ndirira githithi no coke undirire githithi ukenete ungindirira githithi wanjiru ukenete unginjika atia ugituka undirira githithi ukenete mwana witu unginjika atia gikoguo ingiamba njethe kuria gukoragwo na tumaundu ta twa facial tumaundu tu twega kundu classic kundu kwega kuria andu mathomeire thie ngugirire voucher ya kuu goja pulo horera ungiamba unjethere kundu kuria kwa facial tumaundu riu tu twa massage tu sauna. Yes, those things. Oh my goodness. Moroccan bath. Voucher. Voucher riu diga da dehe na ngurehere riu ngikuire kai kubona kuga no gutira githithi ngenete nuna thoga kwa ugo anytime soon nidi koguo muthenya umwe na nie ndiugaga ngakugana wiki nyima wanjiru ngokaga haha ngaiga gutire mundu ngi one whole week nidi kaguo muthenya umwe no uri nyendete tundu tatu I know tataru ne jikaikaraga ugo ngathi massage tugathi kindu gitagwo Moroccan bath wigithambi mwiri wothe na iria na iria ugaikikara ugo gathi ukaikarira giti kia massage gikako massage kila mahali na giti kiu gikoragwo na screen uone kirakuonia uria kirakuma massage yes maybe yako ni siwezi tafuta najua na nikulie najua na makiria thia hado hena kiruru thia na haha juja rurona riu gugete ni gwika ati ni gwika research ndugake research ni no nguhe handu thiaga we wathie ri tini thie tiguo ndirakwira atiriri we wathi wari hari mere call wa karura hetagwo Touch of Beauty Salon and Spa we wathi wari how tell them ni yo ndarihira wa karura ke guire wanjiru unginjiraga ni wanogaga kura huruka ni nguingira ndikwaga undu ngwira munene ndikwaga ni tubanganite in fact ona ngirehe thina ri ie hane ta ngirehe thina ono no ngwariririe ngugwethera evidence nuna kuu kungirehe thina ri no tuthiku biu don't worry you are sorted kau ni urithie katese Wanjiru Fausto Kim na Karo ni maigua ndeto iyo amekira riri amekira mukonde thank you te muthenya umwe ni mari na M-Pesa kuma kwi mundu gwitwa Fausto ni mageithike muno ni wira mwega makoretwo makiruta itago Touch of Beauty services yes riu ri motungata mega muno makiria
riu muthiri ari muthenya na baithini wa geithio terekanya mbegu negereria ngeithi cidigenda cikare Ni ciao. ni cia murata wako muno Okay. huyu ni rafiki yangu Mhm. Eldoret Mhm. anaitwa Reverend Chaplain John Jage John. Negi muno mutungatiri ya kurathime ndu-ini agikoragwo na Rehabilitation. na kuria mwena wa rehabilitation center faith based na ni kuria ndwega faith based ni kuria ndwega ni mundu mwega muno makiria mena mundu gwitwo mzee David Mwangi Njogu na Kariuki Mucibi wa Gathambi na aria angi othe matwendete riu ndakuria unginji kugutondu wa riri twamba kwira Ngai tutirira githithi gitu kenete uguo riria Ngai agutirira githithi ukenete ndangiaga undu angigwikira niguo no we uguo Ngai arogutirira githithi akenete ni turia thikiriria itu matuthikagiriria Jathiman mekure mwena wa flyover turia thikiriria itu matuthikagiriria mekundu na kundu Ngai aramatirira githithi makenete angi me mabiacara mao Ngai aramatirira githithi makenete na meke wega na marathime thini wa Kristo Jesu. Amen. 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 Titha 11 ina yatigaria thinacara yatigaria ndagika 24 mundu namba ya mwarimu Njagoni mwarimu Njagoni arauga atia ni mundu wa njira ndi namba ya mwarimu Njagoni uri Toke mwarimu Njagoni namba ya mundu ucio bas nake mwarimu Njagoni amukinyire watu wakiwa Rubis flyover Jathiman. Yes. Mitamboni sana. Thank you. Sana. Onaga icurwe mitambo-ini wa 19 General Shop Spring Valley onake ndatigitwo thutha Wanyike makanika wa kuria kwa haraka thite na mbere na gututhikiriria wega kuma riria cihandire thaa 10 cia rucini turi na mundu gwitwo Thomas mwena agakiuga ni akwenda kugeithia mami wao Nyodia and Wagoi na Alex Wakale othe agakimendithiria a good morning. Ibaithe Sifuna ni ararutirwo kiama-ini kia ODM ta mwariki mukarukana ni atia Retha Sifuna araheririo kiama-ini kia ODM na ODM ireheria Azimio-ini icio tutikimenya bũrũri witũ tete ũrĩa ũgũikara but me feel Sifuna ni woni wakwa I feel like Sifuna ni brain tabati gukorwo igiteanirio Eke tarari wajiro Iyo tena woni tondu ndiamenya atiriri he mundu etereire njuge o kaundu Sifuna ndaukenagia Wanjiru ni wa no tutirauga anything Sifuna ndaukenagia uniere nduonaga mwiciriria wake ukona ni mundu wi mbere ena mwiciriria wa ni ta babu by the way it's true na Ndindi Nyoro you see what I'm trying to say Ndindi Nyoro onake he is great haya ihinda rĩa kinya na Wanjiru ndiraga gutunegereria rwimbo rumwe rwa mbari ya Maria iwe nie ndithiraga gutwira request na nimenya wewe wako no tuheaga request nie kandu kwa wako Afande John ni ajakaga muno makiria na rwimbo ruru rwa twategera mwathani na wendo ri witu ni arikaga atia ari turathimaga Ngai ni ari turathimaga Radhime mawira maito Aradhime migunda itu Twamutegera na wendo Kaigere turadhimana Radhime mawira maito
mĩgũnda itũ yothe tũmũteng'era na wendo. Rĩrĩa twahanda akatũma tũgethe, tũmũteng'era na wendo. Thuthumo cia memenyi atwehererie, tũmũteng'era na wendo. Ng'aragu gwitũ ĩgũtuĩka rũgano, tũmũteng'era na wendo. Ngai witũ Ngai nĩwe tũrathima, rathime mawĩra maitũ, rathime mĩgũnda itũ yothe tũmũteng'era na wendo. Ngai nĩwe tũrathima, rathime mawĩra maitũ, rathime mĩgũnda itũ yothe tũmũteng'era na wendo.
Iokete ayotahota mwori Inya wake Mwenye vya inema Ushanewe imotora Ngataga Iokete ayotahota mwori Inya wake Mwenye vya inema Ushanewe imotora Ngataga Weteneni nangu Raga nene neno Wainenya ehago Neri Iokete ayotahota mwori Inya wake Mwenye vya inema Ushanewe imotora Ngataga Iokete ayotahota mwori Inya wake Mwenye vya inema Ushanewe imotora Ngataga Nanga yonge utiganje Obani kyogomo Erona ngekeno Kenge Iokete ayotahota mwori Inya wake Mwenye vya inema Ushanewe imotora Ngataga Iokete ayotahota mwori Inya wake Mwenye vya inema Ushanewe imotora Ngataga Asanti Gayuta hotagwo rugituhingira tafarira ya thereruka muthinyo wa umuthi TBT edition mathaa macio ni magenia. Ona ni mathaa macio ni magenia muno kwanja mwarimu Jago niwe mukenu muno makiria mena Helen Ignatius niwe ni akatoreki ndimaigwa makenete muno na ni magicokia ngatho ni undu wa ukimaririkana mena nginya engineer Mark Adams Nyaga wa Gicofi ni makena na Esther Karaja atukerwo TBT njega kuma kuria Ruga-ini mundu gwitwo John Kihiti nikani ukonete Kariuki Mushufi umuthi ona mwarimu Kimiti ni ukumwonete ni ukonete murata witu ugiha witagwo Patrick Makanika wa Nyahururu sidikumwonete ni ukonete murata ugi witu witagwo etagate murato Boru Matigari Ngugi wa Kihingo Mattress na Pastor Katifa ni ukumwonete agikugeithia ona mwatha makombokire hindi akinya mwena uyu ona ndukigeithike nginyagia cia Maina wa Maguru na wewe ugeithike cia Boni wa Kavaru ngageithika na cia Reverend Johnson kama Maina wa IPC kura mukuru-ini ri ndu cia mukira icio ngeithi tondu ni wageithia mwarimu Jago ni ri naga ukugeithio ringi indaiganire na icio wa mugeithia ni ndageithika ni wageithio ni mundu gwitwa tiriri etagwo Bogwa kana wa Munga ekuria mwena wa Isli thengio muno Bogwa na he murata ungi witagwo Bogwa kama njai kura UK no tha icio njororoko nyanjirire gugeithia muno muthenya wa ira nimesalimika sana na wote ambao wametusalimia tuseme asante Morris ekuria mwena wa UK ri mesalimia wewe thank you so much Morris ona Zakayo wasubukia na ginyagia murata witagwo Tony wa Tuktuk ona Panuel Wainaina na Mr Philip Kangara nitwacokia ngatho wasalimike wote Harun Ngethea geithike muno makiria Gideon Wanyo ikiageithike Irene Karifa geithike Joseph Muruki wa Kafaru Miga Steve Dalinkei na he murata ungi tuguonete na ndio niku athi etagwo atia Admiro Kingori wa Magumuni akugeithia na niwageithia na Dr Hook kuma kure mwena wa Jogoo Road Bama Market ri niwageithio uru wake rumai anyandikagira ritwa rimwe na rimwe Good morning Wakarura na Wanjiru well presented from Jogoo Road Bama Market Njeze Wimbo moja Ndigithuka na wale othe marahukite muthenya mwega wa kirathimo ruta makada anyandikagira ritwa rimwe na rimwe as mwana witu ukatiga kwa sumune savite kanamba
Turu ni andu ingi ndigimacebe na niguo ngwendaga kumutambura tondu okagira muno makiria kure muno wa Bama Market. Kim Wadawa ekure muno wa Marigiti ate amekusalimia sana. Thengi muno Kim. Ona timu yako ria mwena wa Marigiti ri itongoretio ni Twashai wa Marigiti ni makenire muno makiria ni undu wa rwimbo odirira githithi ukenete na macokia ngatho. Asante. Wafahamu kwa nigumuonete. Mugo wa Biden ni tukumuonete? Mugo wa Biden nikumuonete murata ucio ma. Mundu gwitwo Lucy watu na Shosho Wendo. Uyo alikuwa amekuja hiyo Kariuki Mushifi ni ukumuonete. Reverend Njoroge Gwadon ni ukumuonete. Gidiwanyu kakora mwana wa Roka bypass. Ngiwa mastora ajire mitambo-ini. Riu ciruta bado nagererie na wagithie ni jamba makuteno. Thengi muno jamba. Tabote nagererie muhotani witu wa ciringi 10,000. Tucoke tuigwo kiugo. Ndeto yo toko ni twarikani nayo. Thank you. Ndeke machini ikorwo igituhe muhotani wa 10,000. Okay, tukionaga Reverend Chege onake no atwaranite na ithue na kiarie kipewa akuria mwena wa Makoyo MC Ebeneza Buru Ebeneza. Thank you so much. Esther Karaja wa Kairo akiuga tugeithike na tutinde wega. Twina murata haha na machini ni atuheritwa. Thank you so much. Twina mundu ogwitwo Paris. Paris. Paris namba yake tuguthoma ici cia mwisho ithatu. Namba ya Paris irikitie na 351 ngwandikire namba yo wakarura tugithomaga kiugo gia patron no gerie kuhurira Paris ni muhotani witu wa 10,000 muthenya wa umuthi. Very nice and congratulations. Kiugo kia muthenya wa umuthi ni jo wajirukire onakio. Kiugo kire patron na Ndagitari Muriithi wa Kang'ara HSC OGW atumite ibuku ria Aroma 12 Maina Gachagua niwe gwethaga ritwa riake ati thiini wa muno Simon Maina Gachagua ati ni thiini wake Isaya Aroma 12 Aroma ni New Testament Aroma ni New Testament yes 12 yes 12 irauga atiriri nguthomagire ikaragai mukenete niyo yo ya mwana wakwa rauga ikaragai mukenete ni undu wa kirigiriro kianyu kiragiririai mathina na muhoyage hingo ciothe magiki ni kiega ciru giki umuthi ni kiega taigua ikaragai mukenete ni undu wa kirigiriro kianyu tugaika kirigiro ni kuga kuria tugathie kirigiro ni kuga maundu maitu ni mekwagirira kirigiro ni kuga ati umuthi no guo tugukorwo twina thina tondu we are hoping for something githukene githundukaga good ikaga atiriri kiragiririai mathina na muhoyage hingo ciothe kiragiririai mathina teru ni maingi muno oi ngai ni maingi muno no ugikiragiriria ndugakiririe ukirite muhoyage hingo ciothe gikire ndikihunjie na miri Aroma 12:12 Patron Dr. Muriithi wa Kang'ara. God bless you sir. Asante sana. Thengio agituingira TBT ya muthenya wa umuthi Aroma 12:12. Good sure. Yetigario ndagika ine. Rucio ti Friday. Na rucio ni Friday. Shede wira. Na Saturday na muthenya ucio ni Saturday ucio ni Sunday. Ujari go gwikara ate rucio de wira. Rucio de wira. Saturday wira, Saturday wira, Monday wira, Tuesday wira, Thursday wira, Friday wira. Ruga huruka Saturday yegi. Ndio kuga wao ni Lincoln na Jeff maikare thi. Ni wowe. Tiendo ingi mangihota kuga uguo matuko turi. Riu ningi wakiuga wao. Wakiuga uguo ningi gagicokia Ngai ngatho. No ningiri munene agoma gwikara thi maciria atiriri maranyendera ati tumutingiheaga wira o hindi ya Valentine na inyu okivira nduri no ndu munene wa Valentine ndiri no ndu ni yumagiria mwalimu no ikare uguo aringo ni tha aige ni akundwara handu akandare maundu mengi umemerekia ni mwalimu ni anjiraga maundu ngaigua ni andara
nini no uge atiriri Valentine no ri guoya wakarua thinga mutare maundu megie umemereki na tondu ne wakiuga ri ni nderutira by the way ni nderutira no geikaro ukunjira atiriri ukunjira ni ha na riu onongorwo ni njuga ithatu ikihie ri ndoreke ihie ithatu no ihie ithatu mwalimu ithatu tu Courage ni andage gukoragwo ngi agikaro gya ni gikaro gya kwa ikaro to yo horo cio endaguo mwalimu ithatu ngikorwo wega na mabundi murakadani na andu amoko mararu kurutira wira ri wina andu acio atandatu mirongo yo kimarihaga matano na ni muthenya mugima mundu ucio akue mbao kuma murimo uria nginya uyu ungi ucoke uge ithatu ni nini hemu rithi ndorete kule online akauga kumutwara raji tu ya athie arie urihe ainuke ni kumutigira 1.9 no god reda kumutigira icio ikare no dio ni raji tu like you're going even to pay for bill wega ni wakiri na mundu aya makoragwo mari iguru niguo kuratuikaga no riu ndarora ngarigo atiriri at 1.9 icio nicio kumutigira murikanithie maundu maya ma yani ona muikare akohete ati murorane ni atironi atikira tu muikare thi murianire yes 1.9 kayona andu no riu ri mbeca icio ti mbeca nyingi ndekere wajuru fati kugo go tondu warire mwalimu kuri mundu thia ukariha cai mukawa na akariha 500 githitiguo na he mundu thia ukariha cai mukawa akariha wa 200 no ngi wa igana no ngi wa gibao no riu ate ona tiga 1.9 appearance ona ngiri ithatu icio ndiraigua no skin care routine uri igoro tiga 9 million atire na mukura mwari atu just na ni ukuri ha irio icio mwari ni good shit down na ni ushira ko 1.9 ni tarekenya bede mere yo muthi de na million imwe na dress rio muthi ndirio wega no dress ria kaba negere mundu mwe million yo muthi na rucio million ari wika na Saturday 1.1 nitaguo ndireciria mundu umwe ariguo ahutie million uguo kuhana uguo kuhana ngai erehe ari mundu umwe yuke mita ajitera jona ni tikumuria niguo by the way wahutia mita asa ndagasemanie na ni *236*2 hash na ngumheana mbere otoria kungihotekeka ni million imwe umuthi gwitira mundu umwe nigetha atobore oro rimwe in fact hari mundu ndireteire hindi imwe ndiroria mutumia ucio na ari korwo niwe wahutia million ari wika arari kuria mwena wa Moro aranjirire muthuri wake na ka pro box ni gathuku guci andu a Moro ni maramuiguire handu hetagwo tayari nake ndirenda ukombora kamugura ndiramwirire ucio itingeiga ona pro box cia tonyio ri itigana riu ri ngai ni ateithie mundu umwe amukire mita jitanire bururi wothe ukigua na uma hakuhe ni nguthie kumuona *236*2 hash ne twakirikanira ne ngwihurithania jetha ithatu ihiongerera kindu mwalimu ni thina sara mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM kwamukira rwimbo ndukanandiganĩrie rwa Shiro Ann Inoro Roshine Roshine rwega ndirehoka ni urikitie kwarahuka thayo uri muciini wotuginotana Inoro FM maya ni mohoro maitha riri ria thinashara na njira nguhi aikaria wodi ya Kanjuiri kuria mwena wa Karau Nyandarua ni magumeirwo ni thina munene wa wagi wa mai ma kunywa na mahuthiro mangĩ maroiga thina ucio wehereirio ni kuma kana kumagara kwa demu nyingi
iria ikoragwo mwena ũcio na iria matũire mehokaga. Marenda tabarĩra ya maĩ ma Ndobori ĩrĩa yambĩrĩirio mwena ũcio ĩkinyanĩrio nĩguo kũmaninĩra nyota wa maĩ hĩndĩ ĩno kũrĩ na riũa inene. Maranĩirie na mwandĩki witũ Simon Ingure nake agatũrehera riboti ĩno. Mbica ĩrĩa ĩragũtũnga wakinya matũra-inĩ ma Kaga, Kang'athia, Thaba, Kĩambororo hamwe na Shalom mwena wa Kanjuĩrĩ nĩ ya mũingĩ ũgĩtaha maĩ marĩ na gĩko njũĩ-inĩ na ndemu-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirwo nĩ kũniara kwa ndemu na njũĩ iria matahaga maĩ. Nginya haha gũtaha maĩ ũkoraga haha raini tũratũnyua maya tũmatũraga na mathĩna ma nda. Maugĩte Ndobori ĩrĩa yenjirwo mwena ũcio yacokire gũkunĩkwo nĩguo gweterera mbeca cia ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩyo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mathiage thabarĩ ndaya gũtaha maĩ. Na rĩu nĩgetha tuone maĩ mega andũ mangĩnyua tumaga wondi ya Kanjuĩrĩ tũgathiĩ wondi ya Olkarau kũgĩra rũĩ rwĩtagwo Kĩriũndũ. Atumia aya aitũ nĩ makũraga rĩngĩ thaa 2 ndĩmuona thaa 7 agĩũka kũndehera maĩ. Issue ya mbere ĩrĩa twaandresete gavana ũrĩa wĩkuo na MCU ũrĩa wĩkuo nĩ ũhoro wa maĩ maya. Rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ riũa nĩ rĩara, haha nĩho tũrateithĩkagĩra nĩ maĩ, rĩu tũtirĩ maĩ. Rĩu haha ithuĩ mũratuona, angĩkorwo mwĩhoko witũ nĩ ndemu ĩno, ndĩrĩ maĩ, ndĩrĩ kĩndũ, twĩ ng'ombe, twĩ mbũri, tũtirĩ gĩa kũhe ng'ombe, tũtirĩ gĩa kũhe mbũri. Maugĩte atongoria ao nĩ mamatiganĩirie kuona manateta kaingĩ nĩ ũndũ wa kwaga maĩ matheru ma kũnyua, ĩndĩ ona tabarĩra iria cianjĩrĩirio gũkinyĩria rĩu citirĩkĩtio na ũguo citiramateithia. Gũkũ kwĩna thĩna, athuri nĩ mekũra, marenda gũtũtiga tondũ rĩrĩ, mũtumia agĩte maĩ rĩ, nĩkĩ kĩngĩ? Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Sasa shida yenye tuko nayo ni ya maji. Hakuna sasa hata kufua manguo. Hata watoto wakitoka shule sasa wanashindwa tutafua socks na maji gani? Twina MCA wa thuriro witagwo Gacino no ko tutikuonaga kuria wathire andu a guku ni magĩrĩire makorwo mena right ya kwenjerwo maĩ tondu yo ĩ katiba-inĩ. Katiba nĩ ĩhĩtũkĩtie kauga atĩ Mũkenya wothe harĩa arĩ ena right ya maĩ matheru. Aikari maugĩte nĩ gĩconoko kĩnene kuona kaunti ya Nyandarua nĩyo ĩheaga kaunti ingĩ ta Naikuru na Nairobi maĩ, no magatigwo magĩthĩnĩka thengia ya gũthĩngĩcĩra ihumo cia maĩ irĩma-inĩ cia Aberdare. Thĩinĩ wa kaunti ciothe 47, kaunti ĩrĩa ĩheanaga maĩ mũno nĩ kaunti ya Nyandarua, tondũ maĩ ma Nyandarua nĩmo mathiaga kũndũ gwĩtagwo Nairobi, na nĩmo mathiaga Girigiri, na nĩmo mathiaga yani kũndũ kũu. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũthiĩ gĩcũa-inĩ kũrĩa aikari a gĩcigo kĩa Likoni kũrĩa Mombatha nĩ maroria aciari gũtara ciana ciao nĩguo itigekuruhania na ciĩko cia wagarari wa watho makĩaria itũũra-inĩ rĩa Shikadabu. Moigĩte ũgitĩri nĩ ũthiĩte na mbere kũhagũka nĩ ũndũ wa aciari aingĩ gũkorwo makĩhithĩrĩra ciana cio irĩ kuruhania na wĩkinaĩ, tũrĩa tũramenyithio nĩ Francis Mandi. Gĩcunjĩ kĩa aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Likoni rĩu maigĩte aciari no mangĩnyihia ciĩko cia wĩkinaĩ na njĩra ya kwaria na kũhe mũtaro ciana ciao. Makĩaria mwena wa Shikadabu, aikari aya moigĩte ũgitĩri ũthiĩte na mbere na kũhagũka mwena ũcio. Thĩinĩ wa marĩtwa makwa njĩtagwo Joyfrey Kamande wa Kariũki kana KK nĩguo njũĩkaine gũkũ. Kwaria ma ũgitĩri gũkũ rĩ nĩ mũhagũku mũno makĩria, gwakorwo andũ maikaraga na wagagu ta gũthiĩ ũguo kĩhũa-inĩ kana no rĩu mahĩtia marĩa makorwo meho marĩa matũmaga inyanake cigakorwo ciĩna hinya rĩ nĩ tondũ ona cianyitwo rĩ aciari ao mathiaga borithi makaruta mbeca. Mũthigari angĩtio ona okorwo nĩ 100,000 nĩ maheagwo mbeca makarekeria nyanake ici. Kahinda-inĩ o kau mathiĩte na mbere na kuuga wagi wa mawĩra nĩguo ũtũmĩte ciana nyingĩ ciĩingĩranie na ciĩko cia wĩkinaĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Likoni. Niĩ nĩ njikarĩte na ciana ngona ciana ici nĩ irenda mathomo no mbeca gũtirĩ. Ciana nĩ irenda gũkorwo irĩ na discipline njega no mbeca gũtirĩ. No inyuĩ ingĩhoya serikali tũteithie aciari a Likoni nĩ tondũ Likoni mbeca gũtirĩ, nĩ tondũ mawĩra na gũtirĩ wĩra na gũtirĩ maũndũ maingĩ. Rĩu ciana nacio ikona handũ ha gũikara ihũtie ikona kabaika ikaiye. Rĩu nĩ ingĩhoya tũnyitane. Oho moigĩte igũrũ rĩgiĩ watho wa kũratha na kũraga matingĩũnyita mbaru kuona wahota kũhutia ona ciana iria itakuruhanĩtio na wĩkinaĩ. Niĩ ndingĩhoya tondũ niĩ ona nĩ na mwana wakwa ndingĩenda mwana oragwo. Niĩ kĩrĩa ingĩhoya nĩ borithi manyita mwana matige kũmũrekereria mamũhe discipline. Wona mwana waku nĩanjia gũcenjia mĩtugo we mwenyewe ũkorwo wĩ security ya mbere. Make sure nĩ wamenya mwana ũcio atinda kũ arara atĩa
oko ndanoka muci araire ku angituika handu hakinya ati ni agitororokia ona nginya ni atuika wa kuragana kana guthie kunyita andu utukuri anyitwo ri tiga kuthie kumutetera reke aheo discipline iria imwagiriire tondu discipline niyo icenjagia mwana no wathie kumutetera ithuĩ nĩithuĩ turacangira ki turacangira uhalifu rikoni mwana anyitwo eka uru reke aheo discipline iria imwagiriire no ndingiuga oragwo riu makoratha aria mariho na aria matariho koratha makoratha aria mariho na aria matariho kuringana na hiyo cio maraheirwo no ingiuga the best thing ri undu mwega ni ati nyana kicikorwo ihote kunyitwo na aciari no mamenye ati wona wakuota mwana waku kuria ugaikio thiini we mwenyewe na mwana ucio waku hau wako hega muno handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ amũkĩra rĩu mathogora kuma kũrĩa ndũnyũ-inĩ na Werũ wa Mwangi njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.